Yes, gathasha mwanya muno umwireri witu wa gukwa Mumbiza TV gakunyita ugeni na gacokia gatho niwe turumagirira we korwo subscribe nitugaga ni gathasha mwanya muthenya wa umuthi ni njokereirie na ndacokereria na ndungata ya Ngai na tumuwe ta Bishop kana Reverend Maina wa OTC na haha ni kanitha-ini gwake ndenda ngorwo ngiaranirie nake meri kana matatu tondu ndakiriga kwaria guku kwa Mumbiza TV na itanathie na mbere muno reke nyambe ndimunengere kamweke ambe atugeithie Bishop. Yes. Hallelujah. Long time. Gutie na uru ni ngoretwo ndiri o kwega andikiurite na uru no mihango ya hapa na pale tore twakihingura kanitha naguo tungata uragithi o ingihite riu twakigua gwitungata biu na ni njui ona na tuterigaine nao Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na mũkĩrĩ karibu na nĩtũmwendete gũkũ tũkoragwo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday nĩguo tuonaga andũ one on one Wednesday Friday naguo Thursday andũ matindaga gũkũ mahoya kuma rũcinĩ tukahoya thaa kenda tũgathiĩ tũgakorwo na fellowship ya gũthathaiya Ngai na kũigua kiugo kĩa Ngai na kũgoca watheru ũndũ ũcio tũgakĩũkenera mũno tondũ he hĩndĩ tũtangĩakorirwo na fellowship tũtangĩonire ha kũhoyagĩra na rĩu Mwathani witũ nĩatũhete tũgagĩkena mũno na tũgakũnyita ũgeni rĩrĩa ũngĩenda gũthoma na ithuĩ mũthenya wa Sunday wĩ karibu tũkoragwo oro gũkũ we ũraigua nĩ ũkwenda gũka huduma wĩ karibu tũhingũrĩire mĩrango tũhingũrĩire andũ othe Gitonga mũthĩni wa gatagatĩ-inĩ mũndũ ndakae kwĩgwatia atĩ wagire gũka tondũ ndũrĩ kĩndũ gũkũ nĩ kwa Ngai na kwa Ngai nĩkuo kũhoranagĩra ũkombo mũndũ ũhoro agathiĩ akona koguo ndĩkiuge mũkĩrĩ karibu arĩa mũtũceragĩra nĩtũkenete mũno nĩ gũtũceragĩra Sunday tũgakena mũno na arĩa maracera kũrĩa taũni OTC nĩndĩroragĩra online ngona ũrĩa kũrathiĩ ngakena mũno arĩa mũracera gũkũ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩtũmwendete mũno na ndĩmwĩre nĩ atĩ mweri 12 December gũkũ rĩu tũrĩ gũkũ haha tũrĩ gũgakorwo na keca nene mũno na hĩndĩ ĩyo andũ matikanainũke nginya thigũkũ tondũ rĩu keca ĩyo ĩgakorwo ya kwarĩria mwaka wa 2026 ũyũ twerekeire tondũ mwaka wa 2026 nĩ ũrabatara kwarĩrio mũno na kũhoerwo mũno tondũ andũ marũgĩte kuma 2025 matirenda 2026 matiraria ũhoro wa 2026 mararia ũhoro wa 2027 koguo niĩ ndĩramenya 2026 nĩ ngũgaya irathimo nyingĩ mũno tondũ andũ metereire 2027 koguo nĩ mariganĩirwo rĩu nĩ tũrenda gwĩtia irathimo cia 2026 mũthenya ũcio ithuothe akũrinũ arĩa matarĩ akũrinũ tũgakorwo gũkũ tũgoce Ngai twĩ hamwe twĩmũnyite ũgeni tũkarara gũkũ kwarĩkia gũkĩa Saturday ĩbuatĩte ĩgakorwo ya mweri 13 tũtikauma gũkũ andũ marara keca tũgaikara gũkũ na arĩa magũka na nguo moke na nguo gũkũ kwĩna gwa gwĩthambĩra andũ moke tondũ mweri 13 twaima mweri 12 tũgakorwo na atumia othe a ndigwa koguo tũkarĩanĩra na atumia othe mũtumia wothe wa ndigwa handũ arĩ wĩna hinya ũtarĩ hinya othe tondũ atumia acio nĩ mariganĩire na nĩ andũ mathĩnĩkanirio mũno nĩ andũ kinya ona matirĩ mũndũ ũrĩa mangĩthiĩ kũrĩrĩra nĩ tondũ ti atongoria matimathikagĩrĩria ti cibũ matimathikagĩrĩria mũtumia wa ndigwa nowe ũnyariragwo nĩ nyũmba 10 tondũ mũtumia akaga kũheka gĩtĩo igoti rĩmũthinĩkanie ena cira ndonagĩrwo kanya mũndũ ũcio nĩagaga mũmũteteri no mũteteri wake rĩ nĩ Jehova Ngai koguo tũkakiuga mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na atumia acio na gũkenanĩra hamwe nao na tũgoce hamwe nao tũigue kiugo hamwe nao no wega kinya tũigue mathĩna marĩa mageragĩra wagũkorwo ĩno nĩ njĩra ĩmwe gatũma thirikari yuge atĩrĩrĩ nĩmagĩe na mũthenya wao wa kũririkanagwo tondũ no kinya niĩ tondũ ũcio Ngai nĩakoretwo akĩaria mũno ihinda inene mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩna ngatũra njaragia ũhoro wa atumia ndigwa ningĩ atumia ya ndigwa
nĩ andũ mahoyaga mũno na Ngai akaigua na nĩaiguaga na ihenya mahoya mao. Koguo nĩ ndĩretĩkia nĩ makahoya ihoya ona rĩa kũrathima bũrũri, nĩ tondũ atumia acio manahoya mena ruo nĩ ũndũ wa thĩna, nĩ ũndũ wa moritũ maingĩ, magakaĩra Ngai, nake Ngai akaigua ihoya rĩao akarakarĩra bũrũri witũ. Tondũ rĩrĩa mũtumia wa ndigwa akaya kana rĩrĩa atunywo kĩndũ gĩake ahoya Ngai, nake kiugo kĩa Ngai kiugaga onake mũndũ ũcio hinyagĩrĩria mũtumia wa ndigwa, Ngai no akamũtua wa ndigwa. Rĩu nĩkĩo ũrakora kinya mũndũ gũkũ ena mũtumia na ti wa ndigwa no ũhana ta wĩ wa ndigwa, ũrathiĩ ta mũndũ ũrahurutwo nĩ rũhuho. Ũgakora mũndũ gũkũ kinya anake aitũ, ũgakoraga kinya wĩna hinya wa gwĩka maũndũ, ũgakoraga ũrathiĩ ta mũndũ ũtuĩte centaurity, nĩ tondũ atumia acio a ndigwa rĩrĩa marakara nĩ ũndũ ũguo wa mũika, mũtumia ũcio angĩkaĩra Ngai, Ngai ndarĩaga kũigua gũkaya gwake, nawe wĩkore wĩ hatĩka-inĩ. Koguo no ũkore mathĩna maingĩ tũrarĩa, ona thirikari ĩno no ĩnyarirĩke nĩ kwaga kũririkana atumia a ndigwa. Koguo ũndũ ũcio twĩnaguo mũno mũno mũno, na nĩ njũĩ nĩ mũgoka mũno, na ithuĩ atungatĩri na atumia atungatĩri na arĩa othe mena athuri na atumia, ithuothe tũgakorwo riko tũkĩmarugĩra. Nginya we niĩ ngamũthondekagĩra kachumbari, na nĩ njũĩ mũndũ wothe wĩ hau ũraigua no ende kũheana ndegwa, mbũri, mũtu, na andũ a Kabagara manyite haha mũno, nĩ tũrĩte Kabagara mũno, matũrehere bundles cigana ũna mũthenya ũcio tũgũkorwo tũgĩkĩra kavindio kau na tũmatagi harĩa mwena wa Facebook. Nĩ tũmendete, tũtũraga tũrĩaga Kabagara, OTC nĩ ya Kabagara, ũguo naguo tũrahingũrĩra nĩ gwa Kabagara. Koguo rĩ, na mũtu ũcio nĩ mwega hatekũgathĩrĩria, nĩ mwega tondũ no kĩrĩa ũguo kamũiria mboga ciũke, nĩ ũkoragwo ũtindĩkĩte cienyũ 2-3 na ũkaigua mũtu ũcio wĩ sawa. Ona kũrĩa tũgĩthiaga mahoya Thursday na Pastor Kĩongo, tũkoragwo Thursday twarĩkia mahoya nĩ tũrĩaga Kabagara. Ũngĩaga kũruga Kabagara no nginya tũrĩkĩte. Koguo nĩ wega nĩ tũmendete. Mũthenya ũcio ona mangiuga nĩ megũtũtuga na mĩtu ĩrĩ ĩtatũ rĩ, coke tuge makĩinũka atumia acio a ndigwa tũmũtu twĩrĩ kana kamwe rĩ, kana gakuota rĩ, no wega. Nake mũndũ gwĩta ũguo no ũngĩtũrehere mboga rori ĩmwe, mũndũ akoyaga mũtu harĩa athiĩte yoete mboga ndũngĩtũrehera mboga maguta. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga mboga, tiga Kabagara ĩheanaga mũtu. Kabagara nĩ aca no anga mũndũ wa kwĩrutĩra no ĩgakorwo ĩrĩ kĩrĩ ya Christmas. Nawe korwo nĩ ndoĩ ingĩakomborete haha hande mboga ta thũkũma kana ma spinach, mũthenya ũcio mũndũ akoherwo ciake. No gũtingĩaga mũndũ ũkerutĩra. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩtũnengere mboga rori ĩmwe mũthenya ũcio cigakorwo haha mweri 13 December, mweri ũyũ twerekeire. Andũ acio mathi marĩa indo citũ atumia a ndigwa mone bũrũri ũkĩhona, kinya mĩrimũ ĩngĩ andũ mararwara, Ngai aratũma andũ kinya marware mĩrimũ ĩngĩ tondũ mwagire kũririkana atumia aya matũraga marwaraga. Atumia aya kinya no mararĩre ariganĩtie na neighbor ndangĩmũgũrĩra kinya kamutu, mwana wake no aingatwo cukuru, neighbor onage mwana wake hau nja nĩ aingatĩrwo cukuru ndangĩmũteithĩrĩria. Mũtumia ũcio ngoro yake ũyũ tokwa aramena tondũ ndĩ wa ndigwa, kana angĩkorwo mũthuri wakwa ndakuire korwo e homa nĩ ingĩramena ũguo. Gwĩcokia kũu rĩ gũtũmaga Ngai arakarĩre bũrũri. Koguo ngakiuga Ngai witũ arotũiguĩra tha na tuonekanĩre, na nĩ njũĩ nĩ agatũma maũndũ mau mahana ũguo. Oya ũngĩenda gũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ, wende rĩngĩ gũka, rĩngĩ ũkorwo nĩ ũkũrigwo nĩ njĩra, oya namba ya thimũ 0723 006 332. Wow. Tukĩeherera mweri 13 Bishop, mwaka nĩ ũrakĩrĩkĩrĩra na hena ka video ndĩrakoretwo ngĩona ũrakoragwo ũkĩarĩria mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba na watetagĩra mũndũ gwĩtwo Kijana Msafi, na hena cio twĩrĩga gwĩka na gĩgĩtwĩra cira no ũragĩthiĩ na mbere. Hihi nĩ mũkoretwo rĩngĩ mũkĩiguithania kana mwaranĩirie thutha ũcio? Nĩ athitangirwo? Nĩ athitangirwo. Haya. Kwĩna cira rĩu? Kwĩna cira. Haya. Nakĩo takĩrehagwo mĩtandao-inĩ tũmenye. Na kũringana na comments rĩ, nĩ mũndũ ũrauga Reverend Maina wa OTC,
urugame na ma matia riu ndiye mundu cia kuminaga atia no muguruki wa kawaida muguruki hauri na matia hihi tokora arakiuga kirugame ringi Gathoni ringi akire na gitumi gia gwitwara na igoti-ini we ni atwarirwo ni Uhuru ni atwaritwo ni Kimani kumwita Kimani Manongo riu ri maundu ta mau ri maundu ta mau ti magũtindanĩrĩra ndaigire gũkũ mĩtandao-inĩ ũkĩraga rũcinĩ ũgakora irũgi rĩaku rĩhana ũũ niĩ no njuge atĩrĩrĩ niĩ ona ngĩaria rĩ ti atĩ niĩ ndarĩ na ũru wa mũndũ na niĩ nditiranagĩra na andũ arĩa mokaga kwaria papa mũndũ atekũmenya na kuna ũrauga atĩa niĩ nĩ gũteithũrana ndateithũranaga na kiugo kĩa Ngai kiugaga gũkena nĩ arĩa ateithũrani koguo ngĩuga Gathoni wa Mũcomba arekere mũndũ ũcio na matige na ndeto icio nĩ gũteithũrana ndateithũranaga tondũ Gathoni wa Mũcomba nĩ Mũgĩkũyũ na Kijana Musavi etagwo Kijana Musavi mwanake ũcio nake nĩ Mũgĩkũyũ tondũ rĩrĩ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ tutirona ikĩrũa no mareka siasa tutirona magĩtwarana magoti-inĩ no rĩu gwitũ kaũndũ kanini igoti-inĩ ona rĩu we nĩ ũrenda kwaria ũru wene no waku wario watwara andũ igoti-inĩ hau nĩwona ta hangĩingĩrana hatingĩingĩrana ningĩ rĩu ũndũ niĩ ndikoragwo siasa-inĩ njuge mau nĩ maũndũ ma siasa no niĩ no njuge atĩrĩrĩ marekanĩre na manine maũndũ mau gũtwara igoti-inĩ ti wega na tondũ no marĩ mahaka gĩko na rĩu nĩwona rĩu Kijana Musavi ũcio ndekĩndũ angĩruci no Gathoni wa Mũcomba no aruci tondũ ena ũndũ areka ena gĩtĩ mũthure nĩ arenda gĩtĩ 2027 ũguo ti atĩ Gathoni wa Mũcomba nĩ mũru no nyende onake rĩrĩa atũgũkĩrĩra mũndũ rĩrĩa arĩ ũrũme mũru mũno ũrũme wĩ igũrũ mũno ũkona nginya mũgĩcemania ona nginya hĩndĩ arutĩte Kimani wa Icũng'wa ngũbia kamũrogeria ũnumĩre gũkũ gwakwa ũguo noguo na arĩa angĩ makĩheana siasa makoragwo no hatirĩ bata wa Gĩkũyũ na Gĩkũyũ kũrũa ũguo nĩ amũrekere na manine maũndũ macio ti mega tukĩherera hau Bishop hena kaũndũ karathiĩte na mbere ka mũndũ gwitũ ũrĩa warĩ president Uhuru nĩakorirwo auga nĩakoretwo mũrwaru o gwa kahinda na tũkĩona kaũndũ kau koyo nĩ Akenya na njĩra nene mũno na andũ makĩanjia kũmũposti na andũ makĩonania rĩngĩ kĩeha kĩao agũkimanĩrĩra na ndeto ĩno yakorwo ĩkĩrekererio nĩ mũndũ gwĩtwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta kũringana nawe na ũrĩa tũkũĩ na maũndũ ma siasa kaũndũ kau we wakoereire na njĩra ĩhana atĩa rĩu ũndũ ũcio no nĩ mũkova kwaria tondũ Akenya nĩ methagĩrĩra maũndũ na wambe ũmenye Wakenya nĩethaga views na gũkũhũra na ũndũ hatarĩ gũkũmenithia na no ethe views ningĩ na ũndũ harĩ wambere ũguo andũ marauga tiguo Uhuru amanicaga ndakorirwo direct tiguo amanicaga no nĩ tondũ wa mũndũ ũhũgĩrĩire gwetha kaũndũ social media akarenge agatue nĩgetha kamũhe follow rĩu akĩhana tatua kinya amwĩkĩra ciugo kanua ũguo nĩguo bũrũri ũhana no ta rĩrĩ tũtoguo ũhoro witũ umĩraga na gũkũ ũgakora mũndũ akũhũrĩte hatirĩ kĩrĩa arakũria agoka mũndũ agakomenti na ũkaigua nĩ akũruma na ũngĩmũria nĩkĩ hatirĩ rĩu ndĩronire hena mũnabii ũngĩ ũroka mũkuhĩ we mũtumia ũroka channel-inĩ ndathiĩte ngiuma rĩu aroka kũrehe ndũmĩrĩri cia maũndũ marĩa marĩ kuo mahĩtũkire no rĩrĩa ndarĩ kuo ndarĩirio nĩ Ngai agĩrĩirwo arĩrio hĩndĩ ĩyo koguo rĩu gũka hau nĩ atige kuonania atĩ tondũ ndarĩ ho na nĩndathikagĩrĩrio ho atige kuonania atĩ rĩu oka nĩwe woka na ndũmĩrĩri ya kĩhonia atĩ nĩndonete atĩ nĩndonetio we
hena mutungatiri ugukirira anga hana anga mau ni matuhuhu niona ndie kana niona ndie ndaturia maru uguo hoere mundu ona ra tona hitania kanitha-ini so channel-ini no yaku ta tungihitania ninga kuhoere uru andu maturaga mahitanagia ona mwene channel no ahitanagia na andu na tutigituika ati twahitania ni guthi kuhoyanira uru ati twahitania ni kuhoyanira mahiga nie ndi ware bweyo na atige kuoneria atiriri tariwe kuma okatariwe riu Ngai arariria muno gukira andu aria angi we ukorwo ena ndumiriri ya Ngai na ni munabii ni atige kuhura andu aria angi ni atige kuhura kanitha iria ingi auge uria Ngai amwirite ndo riu nduguka kuga atiriri anu nie Ngai aranjirite nie Ngai arauga no anabii aria me guku tia we uri ndo tuo wa maniki niki twaguthima nakio ukwenda tuguthime naki tumenye wi wama koguo ri onoko ringi no kaundu karaikara thi gakabango ri ni wega kwaga kuhura ndungata iria ingi riu mundu ucio ndaiguire kinya akiuga ati kanitha iria ciikuo ni cia ngoma thunagogi cia ngoma na we ri na nabii ni ngoma na ni kuratha araratha koguo nake arehire ngoma cia kioha o hau kanitha icio araiga ni cia ngoma ri na ni mundu uroka akaiga ati we ni wa mari ni kwahingurite yama nigetha turute ici cia ngoma tumubuate mona koguo ri uko ni hau gwethana maikara thi maria magetha kiundu reke twarie tuguthengania tondu wethaga kiundu ngihura nakio ukaga ukona ati andu moka channel-ini yaku ati ukumakochi uria mekwaria nigetha ati ati cio ni urimu ucio ni onegania gwika uria ucio mutumia ri ni ndina wira nake no ngithikiriria uria araria ri o wathikiriria ri ni kaundu karamba guikara thi gakabango ha no riu ningi mauya ati unabii ni wiroragirwo muno reke ngwire unabii utari wa ma nduthiaga handu ukinyaga handu ukaga ukinyaga handu ukaga undu wa kuga okorwo mutumia ucio ndiga mutumia ga mwiritu okorwo ni wa ma ni ugutura okorwo uguo raiga anabii aria angi ni ndiari uhoro wakwa anabii aria angi ni ngoma we niwe wa ma ni tukuona we eguthie kinyaha no korwo turi amari ni tukuona tuguthie kinyaha kindu giothe kia maheni ni githiraga no kindu kia ma ni gitura na kindu kia ma gitithukaga ati tondu ni urakihaka giko ati we uthikiririo urenda we uthikiririo tu ni githimi kiriko tuguthima nakio tumenye we ukite na uma koguo ri ti wega kunyararithia uhoro wa Ngai ugitua ni Ngai uratetera no ni Ngai uranyararithia we mundu murige muno ona andu aria mohigiriire na andu aria magithiaga kanitha marona we mukiu so channel ici ria turaheana kiugo kia Ngai andu aria matwiragira ni andu aria mathiaga kanitha wacoka waira mundu ucio ati kanitha yo athiaga ni thunagogi ya saitani na we nduratuonia iria wakite ndunatuonia iria woka nayo kuma kuri urari tondu tutirakui utwire no ri riu niyo ya Ngai no tuonie githimi oko gathima na biti ane kamuti ane ndoa no gathima nayo utuonie githimi ni giki na horo wa ma wiha ona ithu tingithura tutingithura horo wa ma no ni atiriri twendete tondu twaragia horo wa ma koguo maundu maingi ni amwe ona ndiuke ni kigite matuhu ndiuke murata wakwa rigire nake neje kuhura horo wa Ngai ati horo uria wikuo ni ndirona tari biu ndirona we urenda witikio niki we waragia cia andu aria angiri na ateti aria angi na mabururi maria mangiri we urenda tugwitikie wi wama no ndurenda aria angi metikio gutigithie uguo noguo Ngai aromukania tutikwenda mbara onda ngivira ucio akiuga ni ngoretwo na mbara nyingi ona ni irari kuo wanja wiki ino ri kiria mwaka uyu ri this year ri ni ngoretwo na mbara nyingi muno no Ngai eguguteithia Ngai ucio uteithagia niwe watuteithĩtie mbere na no egũthiĩ na mbere na gũtũteithia ndũgecirie atĩ tondũ no heo ndũmĩrĩri Ngai eheraga kwĩ mũndũ ũrĩa agoka kũrĩ we Ngai nĩ wa andũ othe na andũ ta acio anabii nĩ andũ mokaga kwarahũra mbara
nona tondu ta kaundu karathi gagathondekerwo ka office kau gagathondekwo nigetha twarie nigetha twarie no ni wega mundu amenye kiria uhandaga ni ukagetha akionio ni agukua ri kuragite ku aragite kuonio video ingi irari mitandao-ini tarari njega niki mundu etwarithia ngari uguo ena muhiki haha na ni urathoma Biblia na ni uyu horo wa Ngai ucio munabii aragite kuonio niki uhoro ucio aragite kuonio mundu ni wa Ngai na hena undu muru uguka aragite kuonio niki aronio uhoro wa andu aria maroka na magathi uguo ni wega gutiana okorwo mutungatiri tia ucio ungi okorwo channel yaku wina arumiriri atatu tia ucio yake ina arumiriri aingi okorwo yakwa ina arumiriri aingi tia kinya mundu uthikagira mundu uyu umwe tia kuona ati we to kinyite tia kuona to kinyite kwina andu angi maroka meguthikiririo kinya gutukira aya aga tukinya hau tukiherera hau Rev ndunakorwo wauga ndumiriri yaku ni iriku ringi kwi mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta riu ni ri angĩkorwo mũrwaru ri no ndimwendithĩrie honio no ndingĩenda kwaria ũhoro ũcio ndikwenda kwaria na ũrĩa mĩtandao ĩrauga niĩ nyendaga kwaria na ũrĩa Ngai anjarĩirie tarĩu niĩ ingĩtua kwaria ũhoro ũcio ri ingĩcoka 2018 kiria maragweta na ũrĩa ndaragia 2018 na video icio ciĩho ri no citwarane no ndirenda kuga nĩguo tondu he maundu maingi muno ndaritie makonie maundu mariku macio na tondu meho na ni kindu kironekana ri na hindi ona ndiohigireire nyamu ici ri ni kindu kironekana na kindu kironekana kiaritie 2018 ndikwenda gutenderia uhoro ucio no ni tuguka twarie kahora uria ndataragiria maundu macio na undu ni ndakigwetaga ona ngagwetwo na maundu macio meho ni sawa tukiherera hau mundu gwitwo Gachagua ni arakorirwo gicokereria na thaa ici hakiri na ndeto iragithie na mbere gatagati gake na mundu gwitwo Wanjiku ndikani urakorirwo ukiona tu video tu agikiuga atongoria aria magitongoragia Gikuyu ni tugege ndikana we kana no witikanirie na mundu gwitwo Gachagua tondu iyo ni miario ithiete na mbere guku muno nenda-ini cia ukinyanĩria kena no kwa gutariria riri ni ndikuga ni araugire uru kana ni araugire wega tondu atongoria ri makirumana ni ta ngethi ithuĩ turanaga meranĩte ũndũ mũnene na hĩndĩ ĩyo nĩ ta kũrania habari wona rĩu rĩ gĩtũmi kĩu gĩa ũguo ri we nowe ũĩ na ũngĩtua mwega kũrĩ andũ ri na ũkorwo wĩ mwega kũrĩ Ngai ri nĩ ũgũthiĩ hanene no ũngĩtuĩka mwega kũrĩ Ngai ũtuĩkĩre andũ mũrigo kũrĩ o hĩndĩ yũkaga kĩrĩa ũhithĩte gĩgeka atĩa gĩkaumbũka ũhoro ũcio ndienda kwaria mũno tondu no tũkiugire thaa ici tũtirĩ na atongoria othe nĩ tũgege na to arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ona arĩa athure matarĩ thirikari-inĩ twĩtĩkĩre othe nĩ tũgege we nĩ ũkuona arĩ wega okorwo nĩguo no nĩwe araugire nĩguo wanjũria no nĩ atĩrĩrĩ gũtikonekane Wanjiku nowe ona aya angĩ athure rĩ na aya Karũngũ wa Thang'wa rĩ na acio angĩ rĩ no othe nĩ mahanaine manyuaga cai hamwe ona arĩa othe marenda kũingĩra me thirikari-inĩ marĩ kĩrĩa marĩ mwena wa opposition othe rĩ araugire atongoria mau ti Kenya arĩa mathuragwo nĩ tũge koguo kuonania matithomete ona ti gĩthomo gĩtongoragia nĩ arakĩminaga arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ intelligent aca nĩ ũgĩ na roho wa Ngai na kwendana wa mbere andũ acio kabira ici ingĩ nĩ ciendanĩte ona mangĩhĩtania matirũaga ũrĩa tũrũaga nĩwona rĩu rĩ aya aitũ rĩ bũrũri ũyũ no ũngĩgĩtongorio nĩ mũndũ wa class 8 no thi wega biũ ũyũ gĩthomo tikĩo andũ arĩa mena ndigiri acio rĩu araiga mathomete rĩ nĩo maratũhinyĩrĩria na arĩa matathomete biũ nĩo maretwo tũgege ona ndũmenyaga twĩha niĩ ũhoro wakwa nja wa andũ acio ndirawenda ndienda kũigua ũhoro wa atongoria rekei ndungatĩre Ngai andũ acio nĩ andũ wa mbere matarĩ tha na andũ na rĩu woka kwaria ũhoro ũcio rĩ wa Kenya rĩ monaga nĩ wokĩrĩra mwena wa opposition
Angĩ makaiga nĩ watukĩrĩra tutige na ndeto ciakwa cio reke metindĩke mwahĩtũka rĩ mũkahĩtũka 2027 na mwagwa rĩ tũrĩ o gũkũ na arĩa mekũgwa rĩ moke kanitha-inĩ tũmahe itĩ cia athuri twatigĩte watwĩra nĩ Kalonzo ũcio nĩ mũthure nĩ Ngai ũcio hatirĩ ũndũ ũratangaria Kalonzo Musyoka nĩ mũthure nĩ Ngai Ngai arenda mũndũ ũtaitĩte thakame no arĩa marenda itĩ na nĩ maitĩte thakame nĩ mekũruta mbara mũno gũkũ tondũ marenda itĩ cia kĩahinya marenda gũcukumana na monanie nĩo no Ngai athurĩte Kalonzo Musyoka na andũ acio okorwo nĩo mekwenda gũthurwo matindĩkĩrĩrie andũ ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna thĩna mũnene mũno thĩna nĩ mũnene mũno ũrĩa megũtũngana naguo tondũ thirikari ĩyo ĩgakorwo na thĩna na nĩ ĩkagwa nĩ makagwa rĩu twagacoka rũcinĩ no agacoka gĩtĩ-inĩ ĩni arĩa maitĩte Ngai ndangĩeheria arĩa maitĩte thakame arehe arĩa maitĩte thakame nĩ eheria arĩa maitĩte thakame na arĩa manaita thakame anengere mũndũ ũrĩa ũtaitĩte thakame ĩni kaĩ Ngai mũkĩigua atĩa eherie mũndũ ũitĩte thakame anengere andũ maitĩte thakame na Ngai araiga arenda gĩtĩ kĩu mũndũ ũtaitĩte thakame koguo rĩ okorwo nĩ mekweheria ũyũ ũtaitĩte thakame rĩ mende itĩ icio rĩ meterere rĩu twagacoka rũcinĩ tokorwo ti Kalonzo rĩu twagacoka rũcinĩ gacoka rũcinĩ na mbara ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ nĩ nene no gũkũ nĩ kwega tondũ tũragĩire kanitha kũndũ tũngĩhitha tũrĩrĩre nĩ tũrona na gũkũ mabũrũri maya ma nanja ti kwega ndiĩ kana na hena maũndũ wakoretwo warĩtie gatene na thaa ici nĩ hĩndĩ tũramona mabũrũri-inĩ ma Sudan Tanzania hihi ta bũrũri ona nĩ ta thĩ ng'ima ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ mahoe tondũ ona Kenya rĩu twerekeire siasa-inĩ ona matũraga mahoya meragwo mahoe na matihoyaga ũũ nĩ kwanyitanire kana wa mahoya rĩ ũthire ũkĩmaringĩrĩria ũrĩa mwĩte nĩ athiĩ athaithe Ngai andũ nĩ maringĩrĩirio mahoya mũno na andũ matiraringĩrĩrio gwĩka mĩcemanio matiraringĩrĩrio gwĩka maandamano rĩu ũhoro ũcio Ngai tu atũiguĩre tha tondũ nĩ mwĩhokeku na tũronire ta bũrũri wa Tanzania arakorirwo akĩingĩra hau kĩa hinya kũngĩkinya Kenya Kalonzo ndagakorwo akĩingĩra rĩ ũndũ ta ũcio no wĩcokere gũkũ na tũrĩ thĩna mũnene mũno mũru biũ mũnene kĩrĩro kũhinyĩrĩrio na ndakwĩra angĩcoka ũcio angĩcoka katiba nĩ yacenjio na acoke rĩngĩ angĩthi mĩaka 20 twagĩrĩirwo tũhoe biũ nĩgetha tũkĩingĩra 2026 tũtikaingĩre magerio-inĩ mbara-inĩ ikuũ-inĩ ng'aragu-inĩ thibitarĩ kwaga ndawa tũhoe Ngai nĩgetha tũgĩkinya 2027 Ngai atũhe mũthamaki mwega mũthamaki wĩna tha na ithuĩ tũmenye tũngĩaga wendo twage kwendana tũkũnengerwo mũthamaki mũmũ ngoro koguo haha nĩ kũhoya gwĩtigĩra Ngai na tũmwende na tũtige kũrũa ona social media Gĩkũyũ nĩ tũrũire mũno na gũtirĩ kĩrĩa tũrorania na rĩu ũkoragwo ũtongoretie mbara tondũ nĩ ũthikagĩrĩrio rĩ mbara ĩyo warĩkia kũmĩtongoria rĩ nĩ ũrĩ woherwo na ngathĩti ũkainũka watwarĩra ciana wamenithia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũrĩ wandĩkĩrwo rĩthiti wathi wahũrithia ndungata cia Ngai rĩ wathi wahũrithia maũndũ macio mothe mbara iria tũrarũa ti njega nĩ twendane niĩ ona ndĩrakena angĩkorwo nĩ Jeremiah Kioni aranjire kuga Rigathĩ nĩ mwega yamũiguire Kameme Jeremiah Kioni ĩndĩ akwĩra andũ matikoragwo mahĩtanĩtie nĩ ithuĩ tũkuaga matũikagĩria maũndũ tũkarũa tũkoragana twekana maũndũ meruo angĩkorwo nĩ Jeremiah Kioni araririe wega wa Rigathĩ na nĩguo arathũire Rigathĩ na ithuĩ nĩ twendane wandĩngiuga ũndũ Jeremiah Kioni no Rigathĩ ndũkahenio Matiang'i atuĩke president makũhenereria mwaka ũmwe ũgĩthira na mĩeri 6 nĩ ũkuona Matiang'i maũndũ marĩa agagwĩka Kalonzo president Matiang'i mũnengerei deputy president na ndagakũhota no atuĩka president mwaka na mĩeri 6 kũngĩkinya andũ agacagua marenda Gachagua wega atuĩka president ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũthure nĩ
Stephen Kalonzo Musyoka no kone mekwa kumuthura ri no Ngai ni aheanite na ni arauga ni amuthurite marega kumuthura ri marega matigo githura kiria marenda Ngai ndagakimahe kiria marenda toria mahire 2022 na no mukarira tuhe ndũmĩrĩri ya mũico twatige mĩeri 2 mwaka ũthire na nĩ ũkoretwo ũkĩaria na rĩngĩ tũgwĩka show rĩngĩ ĩmwe kana 2 mwaka ũkorwo ũgĩthira no nyende warĩrie mũico no tuhe namba ya thimũ no twĩre kana no mũtũraga harĩa OTC na direction ya kanitha. Thengiũ mũno nĩ njuge Ngai amũrathime ndĩmwĩre nĩ ndĩramũhoera arĩa mwĩ thĩna-inĩ arĩa mwĩna mĩrimũ arĩa mwĩ hatĩka-inĩ no tũramũiga mbere ya Ngai ona arĩa mena macira nĩ tũramenya bũrũri ũyũ nĩ mũritũ mũno no nĩ ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai tũmwĩhokage nĩ tondũ Ngai witũ twaikara nake nĩ arĩtũteithagia kanitha wa OTC ũrĩ oho arĩa OTC na nĩngenete nĩ arĩa matũceragĩra na gũkũ kĩanda no tũrathoma na Ikuru tũrĩ ona kanitha na Ibasa tũrĩ ona kanitha na kũndũ kũingĩ twĩna makanitha na nĩnjũĩ maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai rĩ nĩ tũgũcemania makanitha-inĩ macio yongera gũtũcerera gũkũ bypass tũkoragwo Wednesday na Friday na Sunday na Thursday thikũ icio woka nĩ ũgũtũkora nĩkiuge nayo namba ya thimũ nĩ 0723006332 0723006332 njuge Ngai wa mwaka tukĩrĩkĩrĩria kĩũria kĩa mũico hena kũndũ gũkũ na Ibasa ndiũĩ kana nĩ wonete kũndũ kwĩna mũihũro okay ũhoro ũcio ndĩragire kwaria rĩrĩ niĩ ndiheanaga ndũmĩrĩri ũndũ wĩkĩkĩte no niĩ nĩ ndahetwo ndũmĩrĩri no ndiarĩtwo nĩ Naivasha no ndiakoretwo ndĩmĩarĩtie social media nona niĩ nyambaga kũheana ũndũ mbere ũrĩa Ngai anjarĩria rĩu ingĩhana ta ngũheana ũndũ ũcio wĩkĩkĩte rĩ ĩyo ndĩngĩtwo rĩu ndũmĩrĩri tondũ ndagĩrĩirwo kwaria hĩndĩ ĩyo no rĩu ngakena tondũ mũndũ ũrĩa nderire nĩ ũyũ na ndĩreri social media ũyũ twĩ nake nĩ kũringana ngĩkwĩra ndona thĩ yatũkanĩte nĩguo ndakwĩrire nĩ ndamwĩrire kĩũndũ kĩu ndona thĩ yatũkanĩte gũkagĩa kĩũndũ kĩna kĩeha kĩna macakaya nona na ndiakĩririe hau wanjĩrire nĩ tũgũkĩenda tũhoe tũtiakĩririe hau no ndiakorirwo ndaingĩra mĩtandao-inĩ kuga koguo ndikwenda rĩu kwaria tondũ ndiagĩrĩirwo kwaria tondũ ndagĩrĩirwo njarie hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũhoe andũ matikĩhoyaga no nĩ nderĩte mũndũ ũyũ andũ matihoya andũ matiendete mahoya ona angĩ mathiaga kanitha nĩ ũndũ wa mathĩna na angĩ mathiaga gĩkĩre reke ngwĩre andũ mangĩikara wega othe na magacĩre ona angĩ matingĩthiĩ gwetha Ngai bũrũri ũyũ andũ arĩa mahoyaga nĩ anini mũno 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 ti andũ aingĩ nĩ anini mũno no nĩ tondũ nĩ tũrehoka Ngai acio anini nĩ megũthiĩ marahũrĩte acio aingĩ Ngai no ende kuona kĩu andũ magĩthiĩ mahoya andũ no ende kuona andũ marũrũnganĩte magĩthiĩ mahoya o ta ũrĩa Gen Z ĩrũrũnganaga Ngai no akene nĩ ũndũ ũcio atĩ twathiĩ gũkaĩra Ngai nĩgetha Ngai atũteithie njuge Ngai amũrathime na gwĩke wega ona ndiagĩkena mũno nĩ gũtũcerera gũkũ na nĩ ũkuonia andũ kanitha nĩ ũkuoya gabica kau kathiri nĩ sawa nĩgetha mone kanitha o harĩa ũkinyĩte no nginya tuonanie asante tũkũrekeria hau mwĩroreri witũ na Bishop atwĩra tambe tũmũhe sometime akorwo akĩrĩ na ndũmĩrĩri ya bũrũri mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte nĩ ndĩramenya tũrĩkĩtio mĩeri 2 na gũtingĩaga ũndũ Ngai agakorwo akiuga nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa twerekeire nĩ tondũ harĩa twerekeire nĩho horu gũkĩra haha tũrĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkauga bye bye. Asante. Thank you.